Ndeto cia kĩeha na cia kũmakania rĩu nĩ atĩ Dennis Mũtara na ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, rĩu nĩ agũmĩirwo nĩ ndwari, ndeto ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ĩkĩrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya na rĩrĩa aramũcereire hwaĩ wa ira, thutha wake gũkorwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ bamĩrĩ ya Dennis Mũtara na kũmũmenyithia atĩ Mũtara nĩ mũrwaru na nĩ aragĩbatarania ũteithio wa naihenya. Rĩrĩa Karangũ aragĩkorirwo agĩkĩmũcerera nĩ aragĩkorire Dennis Mũtara e in a critical condition na nĩma nĩ aragĩbatara ũteithio wa naihenya. Na mwaka mũhĩtũku Dennis Mũtara nĩ agĩkorirwo akiuma rehab na kũrĩa Karangũ wa Mũraya hamwe na Reverend Ben wa kanitha wa Jesus Compassion Ministry ũndũ ũmwe na aini a gospel na ona aini a mĩthũngũtho magĩkorirwo magĩgĩcerera Dennis Mũtara na njĩra nene na kũrĩa magĩkorirwo magĩkĩmũmĩrĩria kũmũcerera na gũgĩtuĩka ona nĩ agũgĩkorwo agĩgĩcoka industry-inĩ ya wũini nĩgetha agĩkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai wake kũgerera nyĩmbo. Na rĩrĩa Karangũ aragĩcerire kuo nĩ aragĩcokire arathiĩ mwena wa Facebook na aragĩ post mbica ici makĩrĩ na Dennis Mũtara iria irakĩonania nĩma Mũtara nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire na nĩ aragĩbatara ũteithio wa naihenya, na ũũ nĩguo aragĩcokire gũgĩkorwo agĩkiuga: "This evening I have visited my brother Dennis Mutara and for sure I have confirmed that he is not well, and after calling some family members, we have agreed to meet at his house tomorrow morning so as we can agree to the way forward. May Jehovah have mercy upon our brother Dennis, speed recovery, and please let's pray for him." Na aragĩkorwo agĩgĩkĩra mbica ici kũrĩa arakiuga rĩrĩa aragĩkorirwo agĩcerera Mũtara gwake mũciĩ nĩ arakĩmũkorire na arona nĩma nĩ arabatara ũteithio wa naihenya kuona ndarĩ mwega ona hanini kana ũgima wake wa mwĩrĩ ũkĩrĩ hatĩka-inĩ. Na thutha wake gũgĩkorwo akĩhũrĩra family members, maragĩgĩkorwo magĩkĩaranĩria na gũkorwo makiuga nĩ magũgĩcemania kwa Mũtara ũmũthĩ rũcinĩ nĩgetha magĩkorwo makĩmenya the way forward na ũrigitani wa Dennis Mũtara nĩgetha agĩkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrigitwo. Na hau na hau ota mũtugo mafans magĩthiĩ mwena wa comment section na gũgĩkorwo magĩkĩra magĩkĩ wish Mũtara speedy recovery, ta mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Waya aragĩkorirwo akiuga, "Wũiĩ Lord, have mercy on him, quick recovery Dennis." Karanja 01 aragĩkorwo akiuga, "Wũi Ngai, na nĩguo njata yake yacangararĩte." Presenter Kai aragĩkorwo agĩkiuga, "You have a big heart, sir, Mungu asikuache upungukiwe hata siku moja, moyo huo uendelee nao." Nake Rachel Ngigi kiugo original aragĩkorwo akiuga, "Ngai ma nĩ atĩa rĩu maũndũ maya, Lord please take the wheel." Nake mũndũ ũgwĩtwo Edward Maina aragĩkorwo agĩkĩmwĩra, "Quick recovery to him." Wa Karĩndĩ wa Ndeithia aragĩkorwo agĩkiuga, "Wũi ma Ngai, ringwo nĩ tha." Nake mũndũ ũgwĩtwo Prophetess Monica aragĩkorwo agĩkiuga, "We speak life, this man will not die but live to sing so many songs for God. Please God, remember mercy upon Dennis, bounce him back in Jesus' name." Na icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ maragĩkorirwo magĩgĩtũmĩra cia kũmũ wish quick recovery. Na oho Karangũ nĩ aragĩcokire aracoka oho na kuga page ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩpost maũndũ megiĩ Dennis wa Mũtara ti yake, kuona Dennis in a critical condition na ona ndangĩhota gũgĩkorwo akĩ access Facebook, na oho aragĩkorwo agĩtarĩria ndarĩ na account o yothe na koguo ĩyo nĩ page fake, nĩ mũndũ ũngĩ ũragĩtwo Dennis. Na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgakĩhoera Dennis Mũtara quick recovery na Ngai wa tha arotuĩka wa kũmũiguĩra tha na amũhonie nĩgetha athiĩ na mbere na kũmũtungatĩra na mũno makĩria kũmũinĩra nyĩmbo. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngakũhoya ũgĩkorwo ũgĩ subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a. Na maya no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.